Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ tũgũtware kũrĩa mwena wa Sabasaba thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kũrĩa mũthuri ũmwe wa itũra rĩu ya Sabasaba thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a aikĩtio ngono thutha wa kumbũra atĩ nĩwe woragire mwari wa kĩrathi gĩa form 1. Andĩkithĩtie riboti kũrĩ borithi atĩ anyitirwo nĩ marakara thutha wa kũhobanĩria mwari arĩ hamwe na mwendwa wake ũrĩa makoretwo ndũgũ nake. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio wonekete karabati-inĩ ya barabara ya kuma Keno gũthiĩ Murang'a. Karabati-inĩ ĩno barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Murang'a niho mwĩrĩ wa kairĩtu gaka karĩa kararĩ mũrutwo wa form 1 cukuru-inĩ wa Sabasaba wonetwo nĩ ahĩtũkĩri. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ na ũrĩa nĩ wa mĩaka 16 ũrarĩ na nguraro njũru mũtwe na ararĩ mũthecange na kahiũ njohero-inĩ. Mwana ũcio twakora arikĩtio handũ haha ũngĩrora karabati-inĩ na imana thakame. Mwena ũmwe nĩ akũringĩtwo na haha njohero nĩ aronekana imana kahiũ agũthecetwo. Itũra rĩtwe na kĩeha kĩingĩ mũno. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno nĩ ithe ũrĩa ũrĩkĩtie gũikio ngono hamwe na mũbuto ũrĩa arekũĩrwo ekĩrĩte akĩgera gĩko gĩkĩ kĩa magigi ũiyũrĩte thakame. Na no tũrie thirikari harĩa mangĩhota gũtũteithia matũteithĩrĩrie na security nĩ tondũ ona wĩkĩte gĩko gĩkĩ arĩ o haha kana hihi o harĩa arĩ no wa itũra rĩrĩkũ. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio imire kũnenio kaeka gĩko ta kĩrĩkũ. Nĩ atũtigana kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa mwana ũcio witũ tũrendete. Kũringana na mũnini wa kamanda wa borithi Maragwa Isaya Mose, mũndũrũme ũyũ nĩ arĩkĩtie kumbũra nĩwe wagerire ngero ĩno thutha wa kũmũhobanĩria magĩkenia na kuonana kĩmwĩrĩ na mwanake ũmwe na agĩikia mwĩrĩ karabati-inĩ, no thutha wa kũnina thikũ cigana ũna ũtarĩ ũroneka, mũndũrũme ũyũ aracoka ho na kũũgucagucia nĩguo woneke. Ũndũ ũcio watũmakia mũno, rĩu tũkarigwo kana nĩ kwanjakirwo agĩcoka gũcokio oima mũgerengero. Rĩu nao thirikari itũ matuĩke a kũrora maũndũ mamwe ta maya, mwana ũcio kĩhoto gĩake kĩonekane. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria na Waithĩra wa Ndung'u nĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Na nĩ ndĩroria thirikari yoemo makinya marĩa magĩrĩire na no tũkũbuata nginya ũrĩa wĩkĩte ngero ĩyo akorwo akĩnyitwo. Tũtikũreka muoyo ũngĩ ũre, nĩkĩo ndĩrera ciana mũthenya ũmũthĩ mwĩmenyererei, mũtigetegerie nduma ĩko tondũ ũndũ ũcio ũroneka wĩkĩtwo kĩroko kĩa nduma. Mũndũrũme ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Sabasaba atanyĩte gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Gimono Victor Kĩnothia, tũkĩrĩ na mwĩhoko kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka. Ũngĩ nakuo mũndũ ũmwe nĩ akuĩte mũtino-inĩ wa mwaki itũra-inĩ rĩa Majengo mwena wa Nanyuki gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia thutha wa mwaki gũtuthũka ũtukũ wa ira. Mwaki ũyũ ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo ũcinĩte nyũmba 9 igatuĩka mũhu. Aikari nĩ morotete rũhonge rwa kũhoria mwaki makiuga korwo nĩ marahanyũkire hihi andũ nĩ mangĩahotire gũthara muoyo wa mũndũrũme ũcio na nginya indo ciao iria irahĩrĩire nyũmba. Macio Wadi wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Nĩ matigari ma nyũmba 9 cia aikari ma itũra rĩa Kisumu Ndogo Nanyuki thutha wa mutino wa mwaki ũrĩa ũragĩte mũndũrũme ũmwe na gũtiga aikari matarĩ na ũikaro. Ũtukũ gatagatĩ rĩrĩa ndĩrakĩiguire ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩrekire nĩ wa kũhingũra nyambĩrĩrie kũruta ciana, ona nĩ ndĩracokaga thutha tondũ na mwana ũmwe nĩ tarariganĩire nagetha nake ndĩmũrute. Kũratuĩka mwaki ũcio wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 10 cia kĩroko wajia kũthegea na gutire kido mavotire kudhara. Kwa kwanza kusaidia kijana, hakuna mtu wa kunisaidia, mimi niko peke yangu usiku nje. Sasa singeweza kumsaidia. The houses zilikuwa around 9, zilikuwa nyumba 9 zote. Na hakuna nyumba hata moja iliweza kuokolewa kitu yote. Makiorota rũhonge rwa kũbitana na mĩtino ya mĩaki gĩcigo-inĩ gĩkĩ, aikari maugĩte ngari ya kũvoria mwaki yũkire ĩnjerere nayo ya ivinda rĩnene ĩngĩkanjia kũvoria na ivinda-inĩ rĩu matengĩvotire kũthara onakĩ. Maya mokĩte rĩrĩ aikari ma gĩcagi kĩa Nkoitoi taũni-inĩ ya Naroko maronanirie marakara ma kũingata maobitha ma kũvoria mwaki thutha wao gũka marĩ acerere makiuga matirĩ na ũguni kũrĩ o.
immediately wakati watu wa zimamoto walipigiwa simu wangekuwa hapa immediately tungeweza kusuluhisha hiyo moto. Na riria maobitha ya marakinyire aikari amwe ale mariyuritwo ni marakara maracokithia ngari iyo ugukirikana ona mai makuvoria mwaki itirari na ngucanio-ini iyo nirio ngari ino iraingirire mutaro. Walichelewa kwanza, kwa hivyo wananchi waling'ang'ana. Kwanza napenda kushukuru watu wa mapikipiki, hao ndio wamejaribu kusima moto, na pia serikali naomba mshughulike sana na hiyo gari ya simamoto. Wacha iwe na maji dakika lolote. Henderia maundu ta maya moneka ri okorwo ni ta thitima ri ikahoragirio miini-ini nigetha ndikae gugicina buroti ingi kana maundu mangi ta maya. Gukiri uguo aikari ni morite thirikari cia county kugacirithia bonge cia kuvurana na miaki niguo kwithema kwiviriria kwa mitino teno. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Thengio Maswadi ni ripoti yo macio magathi na mbere mwena wa Naroko. Bara ya murimu wa COVID-19 no irathi na mbere na gukinya umuthi arwaru 741 nio manyitikanite na murimu wa COVID-19 kuma kuri ithimi 5,329 iria ithorimetwo ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku. Murimu uyu ugitambana gicunjĩ gia 13.9 harĩ igana na bururi ni uritwo ni andu 9 aria matoretio ni maruru ma murimu wa COVID-19 na gukua. Ministry ya ugima wa mwiri ni rathingata muingi guthii na mbere na guthingata mawatho maria mothe mahagikitwo ma kwigitira kumana na murimu uyu. Ureka turore maundu matiganite maria makoretwo makihanika matora-ine matiganite muthia wa kiumia muthaini wa kiumia giki toria turatarerio ni Wangari Maria wa Muigana. Makiria marutwo 300 kuma kaunti-ini ya Murang'a ni magunikite na kothi cia moko kuma kuri mubunge wa Murang'a Sabina Chege uria uriti ayuthi mahimbirie kothi ici iria cionekete ire na uguni munene matuko-ini maya. Ati mwanake cio na kothi yo no ahote kumirira to ginyeterere andikwo na kogwo muthi tuko graduate na kena irito itu 350. Programu yo twambiambiririe okuma 2018 no covid yo katukeba kumuhitukia hanini kumna tu graduate terushia na akwe na girigire. Na tumesoma poa, carpentry ni kosa ina watu wengi like tunapenda hiyo. Na kuo gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu aikari a matura matiganite ni mateithikite na motungata ma urigiti utari na marihi rungu rwa tabarira iria itwarithagio na mbere ni Senator Irungu Kang'ata. Ni ndacokia ngatho ni tondu ni ndahota kurigitwo thina uria nyuma naguo thini wa Gaturi primary nyuma na thina wa kuimba kuguru ndaheo ndawa ni njui ni nguhona tondu Ngai e mbere. Ni ndathondekwo na ria ndathondekwo nyuma na mirimu mingi no ndagutire ndawa ndaga na maitho ni ndathondekwo. Nao arutwo makiria ma 90 kaunti-ini ya Meru ni mahuritwo njeki na uteithio wa mathomo ma kothi cia moko rungu rwa unyitaniri wa thirikari ya Kenya na Ngeretha. Amwe a arutwo aya maikarite micii kwa makiria ma miaka 5 matari na wa gwika na maugite iroto ciao ni ciarahuritwo. Kwina mwana uria aja utwire nja for the last 6 years na mwana mume muno na mwana ukurukite, lakini tukethora tutina transition ye njega. We are educating a generation etemba kuona kwa competitive in the future. Nasema asante kwa kutusaidia kwenda shule. Kuna watoto wengi wamekuwa kwa hii hali, wamekosa karo ya kulipa shule. Na kuo kaunti-ini ya Kirinyaga aikari na ahuthiri a barabara nene ya kuma Embu guthie Makutano ni macakaite wongerereku wa ikuo iria iraumana na mitino barabara-ini ino na morite ministry ya ukui na waki wa barabara imurike thina uyu. Boda youth no kumera oya kibikibi ekira helmet kioko hondu wa boda yaku ikoragwo ki impact ye kuikagia mbere kahutia thina kioko ogo no njuria youth aria mara aciarito magura mwana boda ndukareke ime mucie atari na helmet. Kunyingire cionekaga Mwea ikoragwo nyingi muno ni undu wa ngari cia mira iria ciukaga guku itwarithitio ni andu makoma barate kuma tena cio ngonjega
na riria andu njokererira moka moraga andu mitu macokaga makora na korwo ti kura moro na matoro borithi makabe borithi kira maramabe magoka makiinuka. Ngĩribotera Inooro TV Ngetwo Wangari Maria wa Muigana. Fresh and new on View Sasa. Everything can seem good when you're in love. You'll get to know him. Second